reke twarie cia marihi ma igooti. Madam Judith Jagi wa KRA studio niwe Chief Manager Tax Base Expansion wikarathi na gucorana gwiciria mbeca cikuma nako. Happy New Year, madam. Happy New Year. Karibu sana Inoro TV. Ikwega muno. Ati niki kirathi na mbere tondu ndeto ciaririo cigie 3%. Ndaririkana finance bill ya mwaka wa 2019 ni yeheririe uhoro wa turnover tax. Niki kiratumire mwendekithie icoke? Ni yeheretie turnover tax o toguo woiga na tugikira igoti riria turagitaga presumptive tax riria mwonjoria agiriirwo kuriha 15% ya license kana permit fee na riu riri oho na thirikari no nirakimenya ni irenda mbeca cia gugithondeka the big four agenda na mbeca icio cia presumptive tax tondu ni cia license ya county ti mbeca ingĩigana mibango ĩrĩa ya thirikari inayo na thirikari mibango-inĩ ya kuona nĩ kũtũngĩandandũra mĩhaka nĩgetha tuone mbeca cia kũigana igoti riu ria turnover tax riracokio iri 3% otoguo kugite ya indo iria mbeca iria mwonjoria onganitie akiendia o mweri. Riu ha turari horo wa mwonjoria tori koguo mwonjoria ni aya nini tumetaga micro and small enterprises na ni mwonjoria hihi ona ndangihota kuiga uhoro wa mathabu ndangihota kuiga maratathi riu turamwira igoti riri ni twire tukire uri wendetie uturihe 3% tigana na kuhitinda ugicaria andu agugwikira mathabu mathogora ma kuriha nigetha wikirwo mathabu tigana na ritani iria tuga ni nditu he ritani ya turnover tax huthu na no turahuthia uhoro urihi wa turnover tax nigetha tikagie na thogora ungi mwonjoria uyu ekuona no guturiha. Riu ha turaria tukiri horo wa mwonjoria muni turaria nginya horo wa tuge mundu na kinyothi mundu na butchery mundu na salon mawira macio mothe ni mawira mau mothe no turoiga mwonjoria wina wonjorithia wake urarehe milioni the wa milioni 5 ucio niwe turorereirie na nginyo haha ciringi imwe yangikorwo wonjoria waku ni kuma hau milioni 5 gucoka na thi nginyo guku kwa hinda rigana atia kwa mwaka mugima haya woiga wega muno woiga ati mundu ndagutinda akiwa uhoro wa mathabu gweka mathabu na kigiothe na maundu macio mothe maritu mundu eyugire kiria thukumaga eyugire to nioi kiria twikira muhuko ni tumenyaga kana kiria watwara bengi waikia mpesa kiu ni tumenyaga no kiria maratathi gucaria maratathi ni wira muritu kuriha nigetha wikirwo mathabu ni wira ona wigoro tugakwehereria mathina mau tukoiga turihe tu kiria no kuona mwonjoria agikwira ma akira KRA ma ati mwaka uria athukumire milioni 8 riu he wenderia uhoro wa igoti KRA hari undu tukoretwo tukihunjia miaka mingi gukwira ati we mwonjorithia we trust you ni tugutrustite ati ni ugutwira no mirihire ya igoti ni tuikaingi andu aingi ni mendaga kunyihia no tutikuga uguo niguo onjoria ria turatageti ha megwika tondu igoti ni self tugaga wirutire utwire kiria wendetie self declaration niguo yes thank you Madam Judith tugithoma gatheti tuona senator wa county ya Nyeri Mheshimiwa Ephraim Maina akiregana no horo ucio na akoria abunge meke mituke meke na ihenya kuhitukio watho wa kuregana na 3% ino towe kwina andu ngi muno marauga kune kuhinyiriria mundu na biashara tinjaga andu matire na mbeca ugitara ati andu aria mararegana na gucoka kwa igoti riri na andu kwanjia kurihio 3% ino 3% yo toguo tukugite yariho na andu ni marihaga kuguo ti undu mweru na twarehe na turahoya mwonjoria mitikire na ria hihi turakihurana tugikorwo gitumi kiiganu gia kuhurana tondu ni turamenya wega mbeca ici no cio icokaga county igacoka kuria macinani igacoka gwaka mathibitari macukuru mabarabara kuguo mbeca ici iracoka guteithia Wanjiku tukiuga hihi gikihuthirwo wega iracoka kuria
kaunti-inĩ ĩto thirikari yoyaga ĩgacoka ĩkagaĩra andũ koguo tũngĩrega kũrĩa kaunti anene kũrĩa nĩ kuga hihi ona mbeca iria marenda thirikari ĩmahe itikuoneka ya tondũ rĩu thirikari ndĩrĩ na mũgũnda tũrongoreirie icio cia 3%. Hĩndĩ ya president Kibaki ndaigua ũkĩrwo kulipa ushuru ni kujitegemea, mlipe ushuru mpate maendeleo. Rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ, andũ marauga igoti nĩ tũrarĩha, magoti maya nĩ maingĩ no tũtirona ũndũ ũrĩa mbeca iria kana ungumania tũraigua kana mbeca cikĩiywo. Nĩ twĩrĩga gũtarwo na tũronekanire bũrũri ũyũ twĩ makĩria ma andũ milioni 47. Tũngĩheria ciana na tweherie hi andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa me mawĩra-inĩ, tuge nĩ ta kĩndũ milioni kĩbaũ. Nĩ andũ taigana ũguo marĩha igoti Kenya. Rĩu hihi handũ hau nĩ horu na nĩkĩo tũroria Wanjikũ Kayeko na to Wanjikũ andũ othe nĩ ngũiguĩte mũkĩmuramura ngathĩti kĩroko nĩ mũroiga na arĩa anene matirĩhaga. Koguo hena thĩna wa kwĩrutĩra na tũroiga mũndũ atuĩke Mũkenya mũtrue, rĩha igoti rĩaku reke twake bũrũri witũ. Koguo tũngĩrora arĩa mararĩha mathabu-inĩ maitũ nĩ andũ anini mũno, ta milioni 5. Andũ milioni 5 hihi itekuga namba ĩrĩa yo. Exactly. Na nĩ ũkuona ona milioni icio 5 matirarĩha iria cio. Mũndũ ũrekĩra tũthabu twa kũnyihia igoti kana kũingĩhia expenses nĩgetha eke atĩa anyihie igoti. Koguo he handũ haroneka Mũkenya tũtirĩ tũratuĩka andũ a ũma a kũrĩha igoti nĩgetha twake bũrũri witũ. No ngwĩciria ũguo kugĩte hihi mũndũ nĩ ararora kora ndĩrarĩha igathiĩ kũ, ndĩrarĩha igathiĩ kũ. No kĩũria kĩu twagĩrĩirwo gũkĩũria hihi arĩa twagĩikĩrĩire kũrĩa twathurire matwĩre nĩ kũ mbeca irathiĩ. Mũrenda we nĩwe mũnene wa kwandandũra igoti, mũrenda kwandandũra nginya ha? Yani ni ageni muracaria tondu angĩkorwo nĩ andũ milioni 5 tu hihi no ti mathabu exactly makĩrĩha igoti rĩ, no kĩona andũ anini nĩ makuĩte mũrigo wa andũ aingĩ mũno. Andũ aya anini haha tũrĩ Kamau matirarĩha igoti na no ngwĩre matirarĩha nĩkĩ. Mwaka ũyũ ũrathirire tũrarĩ na igoti rĩrĩ rĩa presumptive tax na ingĩaria ũhoro wa kaunti nyingĩ nĩ cionganirie mbeca nyingĩ mũno na license, na mwonjoria mũnini agĩrĩirwo gũtũrĩha 15% ya license fee ĩrĩa ararĩha thirikari, na ti andũ aingĩ marĩhire. Na kaunti nĩ njũĩ ona ta Nairobi nĩ monganirie bilioni cigana ũna. Twagĩrĩirwo na angĩkorwo nĩ mathabu tũreka direct 15% ya bilioni iria kaunti ici cionganirie icio nĩ mbeca ciagĩrĩirwo gũka kũ KRA na itiokire. Na rĩu mũndũ no akĩũrie rĩu na kaunti tũngĩkiuga matikarĩhe rĩ, ona rĩrĩ inyinyi ũguo rĩa 15% nĩ atĩa gwathire. Tondũ nĩ twagĩrĩirwo ta thirikari to KRA nĩ national matter tũkane tũũrie atĩrĩrĩ tũngĩteithania atĩa nĩgetha igoti rĩrĩhwo nĩ andũ othe nĩgetha ona rĩti ici ciĩke atĩa. Ta rĩu 3% ino tũroiga nĩ nene kwĩ mwonjoria mũnini rĩ, tũngĩrĩha ithuothe igoti rĩu no rĩke atĩa. Ciaturanĩrwo harĩa nĩ cikũingĩ no rĩthiĩ thĩ 3% no ĩthiĩ thĩ ona no ĩthiĩ na 1% kana ona 0. No rĩu rĩ andũ othe kũrĩ marenda kwĩhitha, kũrĩ marenda kũhumbĩrwo, rĩu burden kana mũrigo wa igoti ũgatigĩrwo kĩ andũ anyinyi. Na hau nĩho hakoragwo rĩu tũngiuga nĩ amwe nĩ maranyihĩrĩrio, na nĩkĩo tũroiga twandandũre igoti mĩhaka nĩgetha andũ aingĩ maingĩre nĩgetha ona igoti no rĩhote gwĩka atĩa kũnyihio. Ndĩrenda kũrora ciũria cia mwĩroreri no njĩtĩkĩria ngũrie gĩkĩ. Kenya rĩ igoti tũrĩhagwo ũndũ ũmwe nĩ andũ othe kana nĩ kũrĩ igoti rĩa itonga na rĩa andũ arĩa matarĩ kanyamũ mũno? Igoti ũrĩa rĩkĩtwo tarĩ nĩ ũraigua ũrĩa tũroiga 3% na 3% nĩ rĩa andũ aya anini gũkũringana na kĩrĩa ũrona. Ta rĩu angĩkorwo kwĩna 3% wa mũndũ wonete 1,000 nona ĩgũtũrĩha mbeca cigana 3%. Kũrĩ 3% ya mũndũ wonete 100,000, kũrĩ 3% ya mũndũ wonete milioni 4. Koguo igũthiĩ kĩingĩhaga kũringana na mbeca ciaku. Na arĩa mena monete mbeca wonjoria wao ũmareheire mbeca milioni 5 na kũu igũrũ rĩ, nona mena magoti mangĩ rĩu tiga maya
mena VAT na mena igoti ringi tureta ki income tax riria makuriha okorwo ni kambuni ikariha 30%. Koguo hari uria magoti mathondeketwo nigetha mahote ku accommodate mwonjoria o level ĩrĩa arĩ. No njuge ũguo. Magoti maya maingĩ makome kaĩ gũtangĩkorwo ũndũ ũmwe rĩha okorwo nĩ 20% ũhoro ũgathira. Tuiga tutingi makoragwo na level tondu hari uria turarora we ukinyite hana wagĩrĩirwo kũrĩhĩra igoti rĩaku ha. Tondu tũngĩkĩra flat reke tuge twĩkĩre rĩhai ngiri twendio mũndũ kũrĩ mekũnyihĩrĩrio tondu uria wa the field angĩhota kũrĩha kĩ flat rate ngiri 20 no kũrĩ ũkũrĩha ngiri 20 na no korwo nĩ tũramũrorete wega ngĩrarĩhĩte kĩ ngiri 100 kana million. Rĩu koguo twagĩrĩthiaga ritagwo graduated kũringana na harĩa mũndũ arĩ. Igoti rĩgathiĩ rĩkĩnenehaga kũringana na wonjoria waku. Kaingĩ inyuĩ KRA nĩ mũrema kũhiti target yanyu. Mbeca iria mwĩrĩtwo mũnganie ũgakora budget no nginya tũrĩkomberera na kũhoya na kĩ gĩothe. Nĩkĩ kĩgiragia mũhiti target kaingĩ? Ngwĩciria tũngĩcoka kũrĩa tũroiga o kũrĩa thĩ angĩkorwo mwonjoria ndararĩha igoti na ũrĩa ũngĩ nĩ arageria kũhithĩrĩra na kũhumbĩra na arĩa angĩ kũrĩa nja nĩ tũroiga mũtikarĩhe igoti rĩu KRA no ĩremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkinyia target. No tũngĩnyitana ithuothe mũndũ aige o nginya gathumuni gaciringi kĩrĩa gĩothe thondekete twĩke atĩa twikie bagi-inĩ ĩyo twake thirikari. KRA ndĩgĩkorwo na thĩna. Nĩ gũka gwaku gũkũ nĩ gwatũmire ndige gwĩtigĩra KRA. KRA ndamĩigua ngahaũka. Hena mũndũ wĩtagwo Stephen Karanja arĩ Moi's Bridge ndĩreciria nĩ kũrĩa mĩena ya Eldoret. Aroria atĩrĩrĩ 3% ĩno inatoka kwa faida ama 3% ĩroima gross na nĩ kĩũria kĩega tondũ tũtikũgwetete. Mwonjoria ũyũ mũnini tũiga tũtirenda atinde akĩruta wĩra wa gũcaria maratathi. Koguo tũrenda 3% ya gross. Tũtikũmũhe expenses. Kana mbeca iria arĩhĩte nĩgetha athondeke iciaro iga faida. Koguo nĩ flat rate na nĩkĩo ĩrehetwo thĩ. Tondũ Kamau tawe ũngĩtinio mbeca nĩ mwandĩki waku rĩ igoti rĩaku rĩanjagia 10%. Ũtinagio kuma 10% ithiĩte na igũrũ igakinya 30. No ũyũ tũramwĩra 3% no ndũgatũhe expense. Na nĩ harĩ handũ nĩ wega kũgweta presumptive ĩno tax ũgũkorwo ũrĩhĩte kũrĩa thirikari rĩ county rĩ ndũgũkorwo ũrĩhĩte county 15% ĩrĩa ũgũkorwo ũrĩhĩte KRA rĩ nĩ tũragwĩtĩkĩria ũmĩrute he 3% ya turnover tax. Koguo nĩ tũragũcokeria nĩgetha ndĩgakorwo iki double taxation. Hau nĩ hega kũnyita. Ũgakorwo ũrĩhĩte presumptive tax tondũ nĩwe ĩrarĩhwo thaa ici nĩ hĩndĩ onjoria mararenew license na marĩte raini kũrĩa marenew license mũndũ akiuma kũu kũrenew license arĩhe KRA 15% of the license fee. Arĩha rĩ ĩyo nĩ yathira. Acoke rĩu nĩ hĩndĩ tũreyandĩkithia kwandĩka kũrĩha TOT. Eyandĩkithie February ĩgĩkinya twendi ũguo rĩ nĩ aratũhe return ya TOT. Atwĩre mbeca ciake athondeke mathabu ma 3% acoke arute presumptive tax ĩrĩa arĩhĩte KRA. Rĩu nĩ ta twamũcokeria nĩgetha hatikagĩe kũhinyĩrĩrĩka. Haya he mũndũ wĩtagwo Kamau wa Mũnyua. Kamau Mũnyua na ndika nĩ ũrĩa wa Citizen ndinamenya wega no ũretwo Kamau Mũnyua aranjĩra hello Kamau, what about those who make losses since startup businesses make loss for close to 1 year? Ti kaingĩ mũndũ anjagia biacara ĩmũhete faida. Kaingĩ biacara nĩ yamba gũthumbũra mũndũ gwĩkĩka nyita raini wega. Rĩu ona ũcio rĩ no mũramũtia kĩrĩa rĩu mũndũ nĩwe wĩthimaga. Mũndũ ethime tondũ tũroiga haha nĩ gross tũroiga ũhoro wa gross nĩ wendetie okorwo nĩ wendetie na nĩ weregistrithia igoti rĩrĩa turnover tax ũtũhe 3%. No wethima ũkona wĩna no ũhote kũiga maratathi na mathabu maku wega nĩgetha tũhote kuona income yaku wega na expenses ciaku wega ũrĩhe igoti rĩu rĩaku income gũthiĩra ĩrĩa twĩtaga income tax. Koguo tũroiga angĩkorwo ndũrĩ turnover tax-inĩ
no nginya tukuone ku guku kwa income tax iria twitaga ya individual nigetha riu ukaculate mathabu maku tuonie profit ucoke profit iyo riu turihe ki 10% graduated kuringana profit yaku rihana riu ucio riu no athie mwena uyu ungi to ni mundu uroneka hihi ucio na ni aramenya uria maundu marathi ahote riu guthondeka mathabu make wega. Haya, he mundu rauga atiriri kama ungethiria Judith muno mwambie ku overtax is prohibited, even the Bible na Bible niregeta andu ma overtax hau riu no ukwenda njuge ate hau ngociragia uri undu ungiuga ai no kwa ati undu ungiuga rire tondu ni angiatwira wega hari aronera thina ni haronera overtaxation tondu na Bible yugite turihe magoti give to Caesar what belongs to no riu ri muno taru ndaigua ukimagweta magoti macio ngahahuka ukauga riri na mothe marongoririo mundu umwe uyu wetagwo Mukenya uyu biashara yake rathie hwererekereire uyu thirikari etara muthondekera riera riega ria kugura biashara mutire thona inywe uria turoiga atiriri mbeca ici riu twagiriirwo ino thirikari turoiga ndirathondeka environment ri muonjori uyu niwe wagirirwo kuria thirikari ni atia na ndirariha igoti riakwa niki kwina marima niki kwina garbage na kuria turekera ki no weriha igoti tucoke turie thirikari ki kiuria no tutingirega kuriha igoti tucoke tuge tutire na ki tondu hihi ona tha ici haha turi ni mbeca ciagite cia kuruta mawira maya nigetha environment yeke niguo ningi KRA ndiuragio ura irahuthira mbeca thirikari niyo yuragio mwahuthira mbeca atia no kiuria kia uhuthiri wacio ndungiuria KRA kanitha ni irihaga igoti kanitha ni kuriha igoti tondu kanitha riu ni tuima uhoro wa turnover tax tondu riu turoka magoti maya mangi kanitha ingikorwo ina biashara no igwi kanitha iri biashara ina cukuru ina property ikuriha magoti maria magirire na kanitha ni yandikanaga ona hunjia ni marihagwo angikorwo muhunjia ni ararihwo kana ni mandikite secretary accountant acio ni mekuriha igoti kanitha ni kuriha igoti twitaga ki pay koguo ekuriha kanitha ekuriha igoti riria riringanite na niguo uria areka haya he mundu rauga atiriri Kamau kuriha igoti ni kwega tondu riri I support TOT kila mtu alipe fair tax agikorwo mundu mwandike urihagwo 20 ni arengagwo pay as you earn ya aruga ciringi hakuhi 1,900 ma kindu na he mundu ina salon he mundu ina bushiri uthukumaga 20 kana makiria ma 20 kwa mweri ri who should complain koguo ithuothe ni turihe igoti na niguo tokwira uria mwandike tondu andu ngi meyandikite mathukumaga mbeca nyingi muno ona gukira ithuĩ twandikitwo koguo arauga andu metikire kuriha igoti hau niguo haya mundu ngi nake arauga tuiguaga atongoria aria athure ta bunge hari indo nyingi meheragirio magoti kai kuri watho maita meri uyu ni njamba wa makutano njamba wa makutano ndo ni agirirwo gutwira hihi niki tondu mubunge mwandike arihaga igoti ria pay atinagio igoti ria pay niguo o ta mwandikwo uri ungi na igoti ria pay ona iria twitaga sitting allowance kana benefit cia makari na manyumba ciothe ciikiragwo haria heki he igoti ria pay agatinio ciothe no angiko hi ni aramenya marihitwo na matiratinio ndu ni wega gugitwira nigetha twike ati niguo haya he mundu tago honorable wa mutwe igoti ni wega kuriha no thina ni ati turihaga cigathie mihuko-ini ya andu anini marega gufuata makamenya marega gufuata mamenye ni ciathie wendekithia-ini guteithia wanjikuria urutaga mbeca icio niki makirehe magoti ni mambage kumenya mitaratara ya kumenya itikurio ni andu kiumbe mukitwira turihe ona nyuke KRA ni mukodo mukomwe muharine wa mbere kurwa na ungumania kucia ungumania ni bara ya mundu wothe kuma individual nginya kuria thirikari otoria ngugite ti bara ya KRA no KRA tutongoretie na kurwa na
corruption na gwĩcia nĩ maũndũ muonete koguo ithuĩ nĩ tũrarũa mbara itũ ingĩũria ũyũ woria kĩũria na mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe atĩrĩrĩ mbara ĩno ya kũnina corruption nawe nĩ ũramĩrũa nĩgetha tũgĩthondeke bũrũri witũ free corruption free country neguo atiriri ino iretwo ni mundu uranjira atiriri we understand that TOT nino yakiria turnover tax na presumptive tax which was introduced on 1st January 2019 will concurrently be in force. Isn't this double taxation? Niguo ngugite hau kabere ukuriha presumptive tax tucoke wariha turnover tax utanariha turnover tax wa calculate 3% tareke tuge mweri turnover tax yaku income yaku ni 1,000 kana tuge ni 10,000 na 3% ya 10,000 ni ki ni 300 tucoke tuge warora nayo riu turoiga ni January na wagirirwo kuriha 300 February igikinya 20 ukorwo wikite atia urihite no tuge ni urarihire 15% ya license license nyingi nyona ta ci 100 kuri no sorry 15% ya green ni 1k 150 urute 150 he 300 uturihe 150 ni twagucokeria presumptive iri urakite atia riu tweheria ki double taxation neno turnover tax ni wega kugweta irarihwo o mweri o mweri riu mweri wa mbere uguturiha 150 angĩkorwo license 15% presumptive yaku irarĩ nene na nĩ nene gũkĩra 300 direke tuge irarĩ 5 ũkũruta ũtigwo na ta KRA na thirĩ waku ũgũkua thirĩ ũcio handũ tũtingĩkũrĩha immediately 200 ũcikue ũkarutithania mweri ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũtũrĩhe kĩ balance koguo gũthiĩ ũkĩrutaga nginya presumptive tax ĩkĩ atia ĩthire yathira rĩu ũthi na mbere na kĩ na turnover haya na nĩ wega kũgweta Kamau tũtigakorwo hihi hatirĩ kĩũria kĩu ũngĩrega kũrĩha hihi mweri ũmwe ũhĩtũke hena 500 cia kũrega kũbaira haya fine ya rĩu hau nĩho ũriĩ na rĩu ici ingĩ ciũkaga 5% penalties interest rĩu icio nĩ nyamũ cingĩthũkia biacara mwĩroreri nĩ waigua ũngĩaga kũrĩha o mweri gwĩ KRA mbeca ici nini iria ũkarĩhio wanyitĩkana nĩcio nyingĩ no ithũkie wĩra haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩgetha tweherere ndeto ĩno nĩ rĩrĩ maũndũ marĩa hihi KRA ĩreka kuona kana nĩ kwagĩa na ũigananu gũtigĩrĩra atĩ magoti maya nĩ marũmĩrĩrwo mũno rũhonge nĩ rũrũ rwa Jua Kali rũrĩa sorry nĩ kuga ũguo rũkorwo rũhana ta rwĩyathaga na nĩ woiga wega no ngwĩciria tondũ tũrakiuga nĩ rwĩyathaga nĩruo rũthondekete economy tondũ rũkoragwo rwĩna mbeca nyingĩ mũno birioni nyingĩ na nĩ rwandĩkaga andũ aingĩ mũno no ũrĩa tũroiga nĩ atĩ hatirĩ mbeca nyingĩ cia igoti ciumaga sector-inĩ ĩyo na nĩkĩo thirikari rĩu ĩkiugĩte nĩ wega tũrore nĩgetha sector ĩno nayo ĩtuĩke nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrarĩha mbeca ciayo nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga tondũ ta rĩu counties nĩ tũraria nao nĩgetha ona tũhote gũkorwo twĩna information andũ aya mararĩha license fee nĩa tondũ mararĩha na matiroka gwĩka atĩa matirarĩha presumptive na tũtiramona turnover tax no kũrĩa nĩ tũraigua na county nĩ gũtwandĩkĩra magathĩti twakinya March makiuga birioni iria irĩhĩtwo no twarora na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ koguo no nginya county ĩgatwĩra no ũyũ nĩ tũracenjania information tũkona no arĩhire presumptive na kana nĩ arĩhĩte kĩ igoti rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũcokaga tũgathiĩ kwĩ ihonge nyingĩ cia thirikari tũketia data ta rĩu kũrĩ angĩ marehaga indo na nĩ ũkuga wĩ mũndũ mũnyinyi kũrĩa no gũkũ tuoka indo no kũrehe ũrarehe tũgathiĩ tũkarora na icio ikĩrĩo KRA tũkarora ũrehete indo cia wĩigana atĩa mbeca cigana atĩa na ũrarĩha igoti rĩigana atĩa koguo nĩ tũkũmenya ũrehaga indo ũkendia no ndwĩkaga atĩa ndũrĩhaga twahota gũthiĩ kũrĩa kwa makari tuone ona wĩna bikibiki ciaku cigana ona na gũtirĩ igoti ũreka atĩa koguo tũcaragia information o kũrĩa tũrĩmĩonera tũgacoka tũkarorania na mũtandao witũ tũkona
muonjoria uyu no uyu ri ndari ho eku tugakimwetha na njira citu tondu na ni tuthiaga nginya kuria nja kwirorera uria wira ureka atia urathi na mbere na tugakirora tukoya tukamenya muonjoria uyu tondu araruta wira uyu ri eku haya kama ndetagwo PMK itheka muno PMK we kuria Kiambu arauga in a country of over 20 million adults only less than 3% pay taxes, only less than 3 million pay taxes. Ado milioni ithatu magakua murigo wa makiria mado milioni 20. Haiwezekani. If everyone pay taxes, Kenya will never take loans from China and we will have enough for everyone. Kulipa ushuru ni kujitegemea. Haya, hi there, uria igotiria 0.5% of our earnings at housing. Shone mutagathi woria kiuria ki ria housing ritikiri mwena kwa ni ria thirikari ngwicia tukurio mugeni waku ri ugukai neguo haya uria madam kiuria giki kwina andu makorao na nyumba cia ukomborithia ugithie Githurai Zimamani yothe tuonaga maflati bypass ni flati kuothe Nairobi nyumba cia ukomborithia ni nyingi na cikoragwo cioire nga na nyumba iri hagwo 70,000 taro isabudio kana none ya 30 mweri andu acio ni mariha igoti andu acio twinao tondu twina data ya kuma kuria Kenya Power twina ona ni turaria na Ministry of Lands nigetha na ona county tumenye no wakite na ni turaria nao na ni maroka ma ofisini na mundu rakiuga ndari nyumba ri tuguthi tukihinge nyumba iyo tucokie gwiku tondu ni maroiga ino ti yakwa ongiko nyumba ti yaku ni yao na kuria details irathoma niwe irathoma koguo ni turaria nao na ni moyo uguo tondu aingi ni tu kiandikire marwa na aria angi tukamahurira thimu na ingiuga tiga igweterera KRA yuke munyite wirehe na utuike mukenya muturu twire ni igoti riaku ria nyumba riria uroya o mweri na urihe kwina igoti ria nyumba ria o mweri twitaga monthly rental income na igoti ria turnover tax ni tungiugire kama utire andu othe ta ya rental ri matiaigwo kuriha turnover tax kuma mbeca iria maroya kuma kwa manyumba makambuni ma professional ta accountants matiaigwo kuriha ki turnover tax koguo ya magirwo kuriha magoti mangi koguo ni wega mundu wothe wina nyumba kumagia milioni ti milioni sorry 12,000 ginya milioni 5 haha tugaga kiria thi wa milioni 5 ucio turihe igoti ria nyumba ria o mweri uria wina milioni 5 guthi na iguru aturihe still igoti ria nyumba atumirite return ya income tax ndakarihe no ya o mweri uria wina nyumba cia kwikithia biashara tusita commercial property ekuriha igoti ria manyumba na acokia turihe atwitirie atunganirie VAT sugo kuriha magoti mai meri ria VAT na ria keria nyumba neguo thank you reke tuhumuke tugicokereria ni ngorora ciuria na maoni iria murandomera studio kwitukira 2248 nderito wa ihora kaithabu wone wiha ha kuriha igoti